Akenya nĩ amaku thutha wa mũndũrũme ũkũrĩkanĩte ta Julius gwĩkĩra mbica mena mwenda wa Khalif Kairo me ndege-inĩ. Ona gũtuĩka ti mbica cia rĩu, Akenya maugĩte Julius nĩ arahĩtia kuona Khalif Kairo akoretwo akĩgerera mathĩna maingĩ thutha ũyũ na ti wega kũmũturithia makĩria. Ririkana mũndũ ũgwĩtwo Khalif Kairo nĩ agĩkorirwo agĩtwarwo mwena ũrĩa wa igoti na agĩtuĩka atĩ nĩ agĩkorwo atĩ mwena wa kĩmbeca ndakĩrĩ sawa kwa ndagĩka ĩno, na agĩkorwo agĩcangithwo nĩ Akenya mbeca itakinyĩire mirioni hakuhĩ 12, kũrĩa nginya agĩkorwo akĩtigwo nĩ mũirĩtu ũyũ, na mũirĩtu ũyũ maragĩkorwo makĩonekana mũirĩtu ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta mũtumia wa Kairo, maragĩkorwo makĩonekana ta na Julius me thĩinĩ wa ndege kũrĩa makĩrĩ mahũrĩtwo mbica, na gabica gaka nĩko karagĩkorwo gagĩ trend andũ makĩũria Khalif Kairo thaa ici nĩabatiĩ gũkorwo agĩbundithia atĩ ũndũ ũgwĩtwo mũirĩtu maragĩkoragwo mena ndũgũ yake rĩrĩa agĩkorirwo akĩona thĩna na akĩaga mbeca no kũmũtiganĩria amũtiganĩirie. Akenya mwena wa comment section makorwo makiuga na Irene Joseph akauga amekosa nini na ni tani yake ya Cairo iliisha, na Mary Gichohi akauga enyewe vumbi hadi na mvua, lakini admin huwa anamoshenee sana. Na Rachel Stevens akauga another high time to remind men the only woman who can forsake you is only your mom. Na Davis A Mau Mau akauga I don't think it's a surprise to Khalif Kairo, he knew Wavinya was a Milayas from the start, hoping all this happening will polish and make Cairo a better businessman. Na kama John Teza kwa alafu saidie huyu Khalif ajisimamishe tena aanze kwenda na ndege mwendo wake, alafu sisi hapa hatujaingia kwa ndege. Na Mwangi Nicholas akawa the only woman you should trust is your mother, and love is always genuine. Na mũndũ ũgwĩtwo Betty Mbũgua akauga Akenya no marakena nĩguo kũmire. Na mũndũ ũgwĩtwo Anna Waisi akawa mũndũ ohe bunda yake harĩ ekwenda. Na Helena Johnson akawa dust ni constant. Na David Rusi Junge akauga yani huyu mwanaume anaongeza chumvi juu ya kidonda, tani yake itafika tu. Na Muriu wa mwalimu akauga wa mama mboga ni wengi kibanda ndio tofauti, mama mboga ni wengi kibanda ndio tofauti. Na mũndũ ũgwĩtwo Karamta Dennis Muriithi akauga gonga mali ni tani yako ya mwingine inakam uwanja si yako tu. Na TS Harvest akauga Akenya arĩkũ hihi. Na Gladys Rurige akawa hii sio artificial intelligence. Na Julius Kanyere Ihogi akawa Julius mgani huyo anatuchomea. Na SK Kim akawa it is his time to enjoy, no one owns it. Na mũndũ ũgwĩtwo Jeremy Shiko basi niĩ ndirĩ mũkenya tondũ ndirona ũndũ wa kũmakania hau. Na mũndũ ũgwĩtwo Alex Liant Mali akawa such men wana deserve worse than this, collecting spent cartilages na kujidanganya umepata a wife. Na Kimani wa piano akawa bas mwatu ni muthobothe. Anyway, welcome to the weekend. Na Merishi akawa men mtapata akili nyinyi, invest in your children wenye wamewazalia watoi na mama zenu ni hanyu. Na mũndũ ũgwĩtwo Kanyawira akawa mbona hii syllabus sielewi. Na Simba Benson Kihara akawa hii maisha ya relationship ni kama dereva na shetani na makanga na zakawa na abiria na mimi na wewe. Na Saimo wa Gataga akawa itina rĩatũmire Thamthoni akorwo maitho na enjwo njuĩrĩ nĩ gacungwa karĩa endaga kamũhe, koguo jamaa ĩno nĩ ĩtheme mũno. Na Miriam Waihenya akauga tũmakĩte takĩ ũretĩkire maumĩrĩra. Na mũndũ ũgwĩtwo Jessica na akauga Akenya arĩkũ wĩna nginya ngoma mũtwe we, Akenya matimakagio nĩ ũrimũ. Na Scario Gitau akauga ondoka usengenywe. Na Simon K Kariuki akauga mũndũ mũka ũngĩkwenda wĩna thĩna no nyũkwa, your mom will never forsake you, filisika ujue tabia mkeo. Na Peris Muriithi akauga atumia remwe nĩ tũhĩtagia ona wiki nĩ thiru. Nĩ ndeto ya mũndũ ũgwĩtwo Khalif Kairo twagĩkorwo tũkĩrũmanĩra nake gũkorwo atĩ nĩ agĩkorirwo mũirĩtu ũrĩa magĩkoragwo mena ndũgũ ya kĩwendo atatwarĩtwo igoti-inĩ, agĩkorirwo akĩonekana na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Julius me ndege-inĩ, maragĩkorwo makĩhũrwo mbica na ũrĩa marakĩonekaga nĩ andũ erĩ mendanĩte. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, niĩ no ngũhe na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ nĩgetha tũgagĩkoragwo twĩ rĩmwe mbere hĩndĩ ciothe twagĩkorwo tũkĩ-upload mohoro gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mwena wa TikTok ũgũkorwo ũgĩtũ-follow Mwangi wa mohoro, ũkorwo ũgĩ-comment na ũkorwo ũgĩ-share nĩgetha tũgagĩkoragwo twĩ ikinya rĩmwe mbere hĩndĩ ciothe. Nginya mũthenya ũngĩ, njĩtagwo Mwangi wa mohoro.